we have shared a common vision. Look at what we have achieved by working together. Ni mĩario ya munini wa President William Ruto agĩtetera ndugu yake na President Uhuru Kenyatta. Mĩario ĩno ĩgĩũka o rĩrĩ njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩra na kũrĩa amwe a arũmĩrĩri a President makoretwo magĩũkĩrĩra Ruto na njĩra nene. Ruto rĩu akiuga kũrĩ na njama ya kũhũthĩra ũteti wa ungumania kũmũgũithia. Some of the busy bodies and hangers on around these politics, they are engaged in the business of trying to run a narrative because they have other interests. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ athiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja ngwatanĩro gatagatĩ ka mwandĩki mũkaru wa Jubilee Raphael Tuju na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. I have no problem with Raphael Tuju having friends, including with Raila Odinga. Okay. But he has a party to mind. Ruto agĩkinyĩrĩria atĩ mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ na njatũkano na gĩtigũthingithio. By March next year, we are supposed to hold elections as is required by the party and the Political Parties Act. Ona gũkĩrĩ ũguo Ruto nĩ atũmĩirie riboti iria ciĩrĩgĩte kwĩyumĩria cia atĩ kwĩna njama ya kũmũraga, akiuga ũyũ nĩ ũhoro gatagatĩ gake na President Uhuru. I have discussed with my boss, and it is not for discussion outside me and my boss. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.